Rĩu Gĩthaiga wa Cai nĩ ũmbũranĩtie maũndũ Karango hamwe na Akenya mataroĩ, na maya mothe maumbũkĩte thutha wa MC Mũthendegenye kũruma Karango irumi nditũ kũgerera rũrenda rwake rwa Facebook. Nao Gĩthaiga nĩetarĩte Karango mũraya eheranie na ndeto ĩno ya Mũthendegenye, kuona kĩrĩa aumbũkĩirwo gũtirĩ mũndũ ũĩ, Kikoti Gĩthaiga wa Cai has advised Karango. Habakuk, nilikwambia kesi ya wawili wapendanao usiingililie. Ona sasa. I'm sure hata hujui exactly what was happening then, and even now hujui unaulizwa nini. Don't be a mhonoki, especially on our people. Uko hakodoro make. Watu wamenunuliana gari na wanaitana babe, achana nao. Hii mapenzi sio kama yenu na wa Muraya. Haha ni hali tu. Karango nĩarespondire Gĩthaiga wa Cai na kũmũcokeria atĩ I really regret answering their calls. Kaba itangĩoire thimũ yao erĩ. Kaba ingĩathire toro mũthenya. Habakuku ena thĩna ma. Ndarĩ gwake kwega. Haya, meaning it's possible to have a wife and at the same time be the dekia. Lord have mercy. This is getting worse for a boy child. Mwena-inĩ wake Karango nĩarekereirie post kũgerera page-inĩ yake ya Facebook, Gikoti ũrĩa andĩka, brothers, sisters and cousins, please give me a break now. Uwezo tu and Travelers official, simunitoe huku kidogo na nitabehave. Ni post yake ni ya mafans mũno, aingĩ makĩmũthekerera thĩinĩ wa comment section, and these are some of the comments. Ndegenye ndarĩ hadafu, surely, how can he call you ngui? Karango akĩrespond kũrĩ fan ĩyo na kũmũcokeria, he should say which breed. Praise amũmake Mũraya nake ndatigĩtwo na thutha gĩcanjama-inĩ gĩkĩ, kũrĩa nake yũkĩte ihenya rĩa kamũtĩ thĩinĩ wa page yake ya Facebook, nĩ Mũkũti ũrĩa andĩka, kuna mtu nataka Uwezo Tours and Travelers official wampatie vacation ya 1 week tondũ ma, akĩrĩkia na emoji cia gũtheka. Nĩ post yatũmĩra mawoni ngũrani kuma kũrĩ mafans, majority makiuga Karango wake kana Njogu wake athiĩ kuo, kuona nĩ wonyithanĩtie bũrũri makĩria, ngĩquote some of the comments. Na kwani Triza na Karango Mũraya hamwendangi vacation. You should be traveling and traveling. Ama Uwezo ndio nini kama you ain't showing with example. Triza responding back kũrĩ fan ĩyo na kũmũcokeria, soon dear. Baba Mũraya is paying for what he did to you. Nĩacoke magomano-inĩ ma njĩra amenye harĩa atereire ikinya. Where God is uplifting you, shine, shine, shine. Baba watoto, right? Hiyo vacation ipo ithe wa Mũraya tu. Sisi wengine tutangoja wakati wetu. Na ũguo maũndũ makĩhana, mwĩrori wa Kikuyu Hot News TV, thiĩ na mbere na gũsubscribe, kũlike, gũshare ũndũ ũmwe na gũcomment, nĩguo ũgakoragwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marakunũka gũkũ bũrũri-inĩ marĩ mahiũ matarĩ marahora, ũmenywo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagai. Stay tuned for more updates.